tesho mwana wa kutukira ando mwathani akihituka andu-ini hindi mungu athiete mundu mwangi kuthukana ku akiriria kiuga kurathi mwana nyondo ara waumire ni ndara waumire gokenare ni nyondo iyo wongire riria tunona na nywire ingi ni ngamuthomithia kirathimo kia nyondo na kirathimo kia ruototia nigetha ngore niki gituma mukabia hutagia mwana haha na kio kirathimo kia nyondo niki Ngai witu arotuma mugie na kio neguo na mugie na kirathimo kia tiri so koge Ngai akurathimire tiri na kurathime witikirike maundu maria we ureka mamu wawe mamu wako gea kama ni amukari mheshimiwa baba wa mshamba karibu sana mheshimiwa tuko na hidare yao thutha wa tugeithia kitombe tulikie pati na githomo amukimikishwa ni ikara handu hega mundu wa Ngai na mamu wao hida mono yari nda nyina auma ni hande kikire ndagacoka ndeno kuma hukure agacoka ni tiri-ini na kene cokete gwi tiri uyu nigetha gie na kirathimo na ndathimi nyingi ciumaga haha njitikiria injarie kaundu gaka nie ndi mutungatiri Ngai mwamure ona ni kwenda muhe ngobio uhe maita nigetha njeri na authority na na njokerio efodi ona muthegi no kuhiriria tondu kaundu kwenda kuga karitari to hakarangu na rida kana to nawe haha hindi iria ithuĩ twekĩra nguo ici getha tũmũrathime tũtikorwo na kĩrathimo kĩa mũciari tũkorwo na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai ndũkaingĩre kanitha-inĩ ũrathimwo ũtue nĩ kwarĩka akorwo ndũrĩ kĩrathimo kĩa nyũkwa ndũrĩ wonga pastor wanyu na ũngĩona pastor ũrenda kuongwo nĩ mwaganu You know, I love patience. I never have patience. I'm sorry. Mwaga kana mukudehera. Ndauga ukikona kama ugukora mbere y'undo kagwa te pastor uga ati andu marera inyongo ati ena iria itakatifu. Ndone tukina mutukiri kwatire. Ugikona pastor ayu amwira mwarera inyo mukumire we kwa shaitani gataga na usikawahi nyonya mchungaji yoyote. Unasikia hiyo? Udoloke ndienda kuga menyaga kirathimo kia nyondo tikia girlfriend asha girlfriend nyondo ciao itire kirathimo nyondo ciao ni kanua iri gakuria indo akobe hana ni gukete na mundu ugo gari ni tondu twakura uguo ni uri ongithio umenye 10 kana 5 ciaku maire ndio kana usine wara warati na M-Pesa balance nukaririka na kadiro ngire nonyo baisi seko sheria isi tuogire itire kindu kiki kine nikoragwo nacio tiga kirathimo mutumia ucio nyitogwe ndathimira mwana ucio ona uma na harori kirathimo kia nyondo nikiharagiria mundu matuhuhu kirathimo kia nyondo nikigitagira mundu huho Vie murathimo ni aciari anyu aria mari muoyo you have that blessing no ure muno gwakanya bete no totigana ni mahinya but you may even go on ogore mwaho wa marigo ni uru muno na nitwana uga kaiki twina njagi ati mwendo angi muhe ngiri ehe ewe wothe ni wake na tondu amene tumathira makurigwo wiha rimwe ni turigwo tumathiko na thoko ni undu handu hari andu aingi twita mcemanio we munene wa igiri ndamutuma atumia uragia mukunei nyukwa ni arite karangu no kuhotekeke no tuna mundu akiuria mundu nyukwa ni araurirwo ati tomwadehera kente nadehera rent darling kiri twedi nyukwa ni araurirwo atana hinya ogo no nyomo ngikira gutatu muthemu wana mutumia na nyina na muhiki uria thigo ri twari aku na riaku oro na riaku atana riaku reke Ngai ro murathime dio tugwika atia no ithu mutikinyete tiri
Mukona tatwaririe tiri uyu gwatuhe kindu tondu tiri uyu guku kwa kogi uthi tunyitanite nginya England tiri ni omwe theni omwe tuikarire mai ni ono nyitete hano sigi no ithio kwanyu tonyite Tutu mukigia mathiko-ini hena thina kuhutia tiri tutikinyaria haria tuona bara yothe itiri-ini na marigire ni twacoka ku ti mundu kaingĩra nda ya nyina bara eha ũkĩnyita tĩri wanyita Reverend, do what you are supposed to do. Ĩkora wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu. Amen. Bwana nĩ arogocwo. Amen. Tĩri ũyũ no mũhaka tu ũhandagĩrwo ũkerwo rĩu kũu ti kwanyu nĩ kwa mũndũ ũcio ũngĩ no wĩtagwo tĩri nĩkĩo kĩatũma ũnyite ngwenda tũrũgame ithuothe gwa gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ haha na no ndĩhoe tu mangĩkorwo thimũ ĩno yaku no ũnengere mũndũ akũnyitĩre tĩri ũyũ nĩ waku gũkũ nĩkuo kwahandwo nyũmba na weka ũgĩkĩra gĩatũma ũnyite tĩri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũkumagara rĩu we ndũgwaka gũkũ we Ngai akũhe kũndũ kwariĩ we Ngai akũhe kũndũ gũthiĩ wake mũthenya ũmwe tũrathire na mũrata wakwa handũ aranginyĩra maĩ aranjĩra nyita tĩri ũcio na ndaũnyita arawarĩria haha maĩ mũratho gwĩtwo Karangu na niĩ ngwenda ũnyite tĩri ũcio tũwarĩrie amba warĩrie tĩri ũcio wĩre tĩri ũyũ tuĩka kĩrathimo harĩ niĩ kũrĩa guothe ngakinya bũrũri-inĩ wa Kenya ingĩkona handũ hega ngegwatĩra ona gwitũ kũrĩa guothe nyumĩte ingĩgathiĩ kuo njuge kũu mbere nyũmba gũkamera tĩri ũronjĩtĩkĩra wathani twarũgama na maguta maya nĩ tondũ wa ũkorwo gĩkĩte kogi okite agaka nyũmba kwa mami wao tondu guku ni kwarereirwo kurũthĩrĩria ararũthĩrĩria arona kwao ni guthingũkĩte thingo no araiguithĩka thĩinĩ wa ngoro yake angĩũka mũthenya wa ũmũthĩ no acokererie rũthingo rwa nyina kũrĩa arereirwo no ũkorwo mami wao agete gwaka nyũmba njega nĩ tondũ wa marĩria marĩa arĩmagia nĩgetha kogi athome no ũmũthĩ Ngai wakwa nĩ mũhete mĩeremano akaumagara agathiĩ Nairobi agathũkũma na moko maya manyitĩte tĩri athũkũma namo akona ndekoma kwĩyenda no akwamba gũcokio wega na mũciĩ na tondũ nakĩo kĩrathimo kiumaga na mũciĩ Ngai wa kĩgongona nĩkĩo gĩatũma tũke twarĩrie tĩri ũyũ wothe tũnyitĩte na moko maitũ we tĩri ũyũ ũroetĩkĩra kũrekereria indo citũ we tĩri ũyũ ũrorekereria irathimo citũ nĩ tũĩ nĩ ũiguaga nĩ tũĩ nĩ ũrĩ matũ nĩ tũĩ ũngĩarĩrio nĩ ũiguaga nĩkĩo gĩatũmĩte tũigue atĩ we nĩ waragĩrio kĩrathimo na nĩ waragĩrio kĩrumi no rĩu tũrenda gũgũtinda hinya wa kĩrumi gũkwarĩria hinya wa maguta ma kĩrathimo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo ndungata ĩno yanyita tĩri ũyũ Ngai wa kĩgongona ũrotũma tĩri ũyũ mwĩtĩkĩre arereirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ arereirwo gũkũ o ta ũrĩa kũrĩa mami wao ekenete o ta ũrĩa mami wao agarauga atĩrĩrĩ mũriũ wakwa ũrorĩma gũkumia ũrothiĩ ũthereme na ũthiĩ ũgacĩre tĩri ũyũ ũrotuĩka ũtonga tĩri ũyũ ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩa guothe agathiĩ mĩhaka ya kũraya mĩhaka ya gũkuhĩ angĩgathiĩ kuo akamĩtuanga gũtirĩ kũndũ atakaingĩra namo matata maya maraikũrũka twaigua igũrũ nĩ rĩaragĩria thĩ na guothe ĩgatuĩka ya kwarĩria ngano na ngano ĩkarĩria ndibei na ndibei ĩkarĩria maguta naguo ũndũ ũcio wothe ũkarehe gũtherema na ũkarehe kũgacĩra maguta maya maitĩkanga ũũ ũguo manĩũrũka umĩte moko-inĩ maya ciana ciothe cia mũtumia ũyũ irogwatio kĩrathimo gĩkĩ ndaciarire ũmwe aciarĩte aingĩ na angĩkorwo tĩri ũyũ nĩ ũrĩ mũgambo wa kĩrumi kana mũgambo wa thata nĩ twagũthatũra rĩu nĩ twakwarĩria na maguta tũiga rĩu ũretĩkĩra kũhingũka tũiga rĩu ũretĩkĩra kĩrathimo tũrauma moko-inĩ maya moko maya marotonga na mathereme ake maitũ akĩrwo nyũmba ya ũrugarĩ arotũra matukũ maingĩ twamuongerera ũingĩ wa matukũ ndangĩakĩrwo nyũmba ĩno acoke athiĩ na ihenya twakuongerera matukũ maingĩ magũtũra wonage ciana igĩũka ciana ciaku irothiĩ ithereme iria ciothe iciarĩtwo gũkũ angĩkorwo kũrĩ kĩrumi gĩatĩ matingĩgĩa marothiĩ magĩe na angĩkorwo gwĩ kĩrumi gĩatĩ matingĩhika marothiĩ mahike angĩkorwo kwĩ mĩgambo gĩatĩ matigatherema marothiĩ marathereme nĩ gwakĩtwo kĩhingo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aingĩre mũciĩ ũyũ kĩhingo kĩu kĩrotuĩka gĩa kũhingũka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria ithatũ mũraini wa kanana ũrĩa wĩna cabi ya kũhingũra etagwo Ngai nĩwe twaria maguta maya maromwĩtĩkĩra maguta maya maromwĩtĩkĩra mũciĩ ũyũ maguta maya maromwĩtĩkĩra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru Mwathani tũrũgamĩte ũguo nĩ tũnyitĩte mũndũ ngundi ya tĩri kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩkuo tũgomanĩtie haha kwĩ mũndũ umĩte Nyĩrĩ kwĩ mũndũ umĩte Mũrang'a kwĩ mũndũ umĩte Kiambu kwĩ mũndũ umĩte Naikuru o kũrĩa guothe tumĩte rĩ tuuga atĩ nĩ mũthamaki mwega tĩri ũyũ ũrotwĩtĩkĩra tĩri ũrĩa
ingagĩrĩria mũndũ na ihiko ihiko ithano cia kaunti ya mũndũ arogaga nĩgetha athiĩ kũndũ kũngĩ ũga ithuĩ kũrĩa guothe tũgathiĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ũgatwĩtĩkĩra tĩri ũyũ nĩ kũrĩ mũgambo wanakorwo we wa thakame na wa kĩrumi no korwo arĩa maũrũrĩrĩire nĩ makire magĩtuĩka maũnyita angĩkorwo kwĩ mũndũ kwĩ kwao gwĩ kĩrumi gĩa tĩri na nĩaũnyitĩte twakĩarĩria kuma ndagĩka ĩno kĩrumi kĩu kĩrothama mũciĩ ũcio kĩrumi kĩu kĩrothama mũciĩ ũcio kĩrumi kĩu kĩrothama mũciĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo kwĩ mũndũ umĩte tĩri wa mbara ũrĩa ũrwagĩrwo nĩ ũndũ wa mĩhaka andũ makĩharana Ngai wa kĩgongona tuuga ũũ ũrĩa tũrathima na mĩgũnda mĩingĩ nĩgetha tũtikanatwarage mbara mũciĩ nĩ tondũ wa kiugo tĩri we tĩri etikira moko macio makũnyitĩte kũrĩa guothe tũkorota kũrĩa gwakagwo kũrĩa kũgũragwo kũrĩa ciakagwo cia ngoroba kũrĩa kumaga nginya maguta na kumaga indo njega kũrĩa kumagia magetha na gũkaumia indo njega nĩguo tuuga atĩ nĩ twakwĩgwatĩra we tĩri ũtwĩtĩkĩre na twahoya ũguo twakũnina kĩrumi kũrĩa guothe makinya mathiaga Ngai witũ ũromatongoria mũndũ akiuma gũkũ rĩ egũkua tĩri wa gũkũ wa kuma gũkũ aũtware nginyagia kũrĩa aikaraga o toguo no toguo tuuga atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa maguta maya maitĩkĩra gũkũ tondũ mũthĩ tũgũkĩte gwĩkĩra wĩira woria kũngĩ Ngai ũmũrathimĩte angĩkorwo kwĩ mũndũ endaga gwaka kwao na nĩ kwaremire twatangathathia gake angĩkorwo kwĩ mũndũ endaga gwakĩra mamu wao no thĩna wa mbeca ũkagĩria arothiĩ gwaka andũ aya marwaka kũrũngia na magongona maingĩ ta maya tũrĩkaga matarĩ ma mathiko na matarĩ ma kĩeha twĩkage magongona ma kũrathima na kũhingũra nyũmba aciari aitũ marotũra mũno nĩgetha matũre makenagĩra kĩrĩa mathomithirie Ngai wa kĩgongona nĩtwarĩria tĩri ũyũ with the command of heaven the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ugatĩri ũgwĩtĩkĩre tĩri njĩtĩkĩra the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Utanaikara thĩ ndũkagũikara thĩ. We want to do it the way it's supposed to be done. Twendaga ithuĩ turisti gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Nĩ mũkire rungu rwa maguta maya ũmũthĩ kanitha ciothe irĩ haha no mũrungu wa maguta mau. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra kanua gaku tohoro nĩ reverend nĩ ndenda kanua gaku kahoe na tũtinyuothe mwĩ kũhoya I will lead you in this tondũ nĩ ngwenda tũkonana tũrĩ akũrũ na nĩ ngwenda mũrĩtĩo arĩa mwanatungatĩra ciana iria mũthomithagia cikamuma na thome oya gũkũ kũu kũnyitĩte tĩri nakuo ndĩrenda uge thutha wakwa Jehova arĩria thĩ ĩno mĩathe rĩu arĩria igũrũ riurie mbura kũrĩ thĩ ĩno nĩgetha ĩrute kĩrĩa tĩri ũrutaga andũ makahũna nyamũ ikahũna arĩria tĩri ũyũ nginyĩte ũyũ wa bũrũri witũ ũyũ wa thĩ ĩno njikaraga ũnjĩtĩkĩre na ndũkandege ũhe maciaro ũhe ngano ũhe thabibũ na ũhe maguta na nĩgetha ndũre wega gĩcokagia ngatho rathima kũrĩa njiarĩte na arĩa manjiarire na arĩa tũciaranĩirwo na arĩa njiarĩte ona nĩ magũka thutha ũyũ arĩa tũtitanagia arĩa tũrĩanagĩra arĩa tũmathithanagia na me tĩri-inĩ ũyũ tũrathimĩre tĩri ũyũ no tũiguithanie we Kenya tĩri wa Kenya nĩ wamenyerire thakame o thutha wa ithurano na no maguta maitwo mũthĩ twahinga kanua kau no wamenyerire thakame na tũra barabara na gũcina macukuru nĩtwagũkania rĩu kanua kau kendaga thakame ya njenje ya tongoria ya Wakenya ya aciari nĩtwakahinga Yesu roho wa kansa diabetes tĩri-inĩ ũyũ wamekuumaga nĩgetha ũrage andũ ihinda rĩtarĩ ikinyu twahinga kanua kau getaga mũndũ ihinda rĩtarĩ ikinyu tĩri tũgũikara gũkũ na nĩ tondũ wa ciugo icio ciario nĩtetĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tĩkĩrai gũikara thĩ Mami tuthi mwikare the mkono kigano mwafisa kawe ndagiko oi mwetu. You may be seated, all of you. You may be seated. Thank you. Yenda itana ikara the toni jomba udumama kikara dunia gweka. Ni ako appreciate aheshimwa aya. But todeni digana hindaregera mushoka duka ko hena benedictions. Reverend Momza kwa nego kuna matega. Nebera gutabura presence ya mheshimiwa Kuria Moses MK, my friend. Amuhorera yoro hetunya hinde kia. My former boss, Mudabere, kunyandika wĩra ũtarĩ mwega, mshahara mũnini,
na inegene riki gathani wa Mushoba ikigo ni na Wanjikũ mwene kitura Wanjikũ ni na Wanjikũ ni tuwe show igatagati turira tunagira gicicio-ini riu ara mumenyete thaa ici this uyu si mama usi mama tule mama ona mwaki negesika. And for me, I wish you all the best. You are born to lead. Hiyo ni yako hiyo. Kama ulituweza sisi na Wanjikũ na tuliko stubborn mpaka tukakiu, we appreciate you. Nikutabora mheshimiwa Migwi mheshimiwa kama ikedwa yo gwetu Migwi arutaga wira na Uhuru wa Kenyatta na hititura nituna Uhuru miaka miingi no atumira gamuona riki na ni Migwi angithie kiugaga mheshimiwa na rithire wakwa Wanjikũ twanetiria kiri yakwa na magana 5 ndakombere Uhuru tichaberi ndandehire mbeca icio ndarehirwo ndatondwo ni Migwi riu ndimurihe tutirithire ndari gakundeha na mheshimiwa Migwi thank you muno na ndakena ndio akukundeha no ndahirio muthe nimefurahi sana kuna rigi muno itakiota kwa kana rigi you are my friends atugatiri kinyara maikena kule thutha Regina Reverend Sa acio ndio kwa maikana guku no tiri ora matindikana ku o mugusha na uko tiri nikara kwa kwagirire ndo amale to amanyu tuna mashaka ma brother ya Sir James ibira bila kumuhoera hamwe na familia yao turiga kurusa fao we pray for that family ngai akamahe kumireria ngai tugicokie brother yake tirini and thank you sir to be servant of the people ngai ni ari haga you guys thank you all of you most of you yale mwagiro kwa kana region mo bishop but I know the man who is coming after me is a good man Karago Amuraya he and acknowledge all of you huli fasha tell wauji ushono adudere bara na jage ochuru we magaide tu hawe dama kindly gaide to ayo go to no go kide hera bara ni ai modo go mashimo dokero kama tu kwa diko hera bara ogekedo ayo go na kajoni mwisho wa reli ndikaria nawe tena thank you aya gino magiririe etiko mashimo Ben aya gino makiriri no do time I say thank you for giving me a time to serve you thank you for being patient asanteni kwa kunisikiliza mpaka tupatane tena God bless you abundantly. Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.